Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. The Honorable Koimburi has been able to communicate through writing because he is not able to speak. That some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords. Gachagua gũkũmithia tharĩkĩra ya mũmbunge wa Juja George Koimburi akĩgiritania borithi na ũnyitani mĩgwate. I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. President Ruto gũtembũranga Gachagua kĩrĩma-inĩ akiuga ndakinyanĩirie ikĩro cia gũtuĩka mũnini wa president. Ngoro nĩ tũnengerwo mũndũ, tũnengerwo mũndũ tũndiru nake, tondũ ti kuga atĩ borithi nĩ akuoneka, nĩ gũkuoneka kĩhoto. Kĩhoto nĩ ithuĩ twĩ nakĩo moko-inĩ. Thirikari nĩ ĩtige kũhingĩra mũndũ haha, ĩmũtware igoti-inĩ acoke tũmuonaga gũkũ agĩtawara, na mwana witũ nĩ akue. Mũndũrũme gũikio ngono thutha wa gũkuruhanio njũragano ya mwana ũmwe na gũcoka kũmũthika nyũmba Nyeri. Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya. Hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele. Tuna maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama, msikubali kuruhusu watu hao waje watuharibie nchi yetu. Na bunge ya Tanzania kũria President Suluhu ndakaunĩre ritho arĩa maragagia thayũ wa bũrũri ũcio kuma Kenya na Uganda. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe ũratwamũkĩra ũrĩ amũkĩra ngeithi ciakwa ũrĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na nja wa itoka cia bũrũri. Nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko agagĩtwo Liz Wangari. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera 22488 mĩtambo yothe ya Inooro TV ona kũrĩ gwa Citizen Digital wathiĩ kuo tũrĩ o kuo nĩgetha tũkorwo tũkĩrora marĩa tũrĩ namo. Na tũkĩambĩrĩria, mũmbunge wa Juja nĩwe George Koimburi arigitĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Karen thutha wake kuoneka Jumatatũ rũcinĩ atiganĩirio itũũra-inĩ rĩa Kĩbicoi Gĩthũngũri thutha wake kũnyitwo nĩ andũ matoĩkaine kiumia mĩaraho akiuma kanitha mũgũtha kũrĩa mwena wa Juja. Na ona gũtuĩka kũrĩ na ciũria kĩhĩri ciĩgiĩ kũnyitwo gwake na kũrĩa araroririo, aruna ake kĩũteti matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua marauga nĩ anyamarĩtio na njĩra ya kũhũrwo ndũndio na ndarahota kwaria, makĩgiritania tharĩkĩra na gĩko gĩkĩ. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mũthenya wa Jumatatũ thibitarĩ-inĩ wa Karen gũtindĩte mĩhang'o kĩhĩri, atongoria na arũmĩrĩri a mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimburi magĩkinyia gũka kũmuona thutha wake gũtuĩka arokete gũkorwo Kĩbicoi Gĩthũngũri arĩ mũhũre kũrũmĩrĩra kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine akiuma kanitha mũthenya wa Kiumia. Akĩaria na andĩki a mohoro, ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte Koimburi arĩ na nguraro njũru kumana na mbara ĩrĩa aratũngirio nĩ arĩa maramũnyitĩte na kũmũnyamaria. And I've just seen him and I've talked to the doctors, and they have confirmed that the Honorable George Koimburi was tortured by professionals. He has serious soft tissue injuries. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice, and the doctors are working round the clock to restore his vocal cords. Akĩgiritania thirikari na maya matũngĩte mũmbunge ũyũ wa Juja, Gachagua nĩ orĩtie atongoria arĩa maramũnyita mbaru memenyerere nĩ gũkorwo ona amwe a ambunge nĩ mehereirio arangĩri. William Ruto must know it is these leaders, it is not these leaders who are against his rule. It is the people of Kenya. These leaders are simply articulating what the people of Kenya are saying. And even if he targets these leaders to kill them, to maim them, he cannot do the same to each and every Kenyan. And I want to tell him to stop spreading the narrative that the rebellion against him is coming from the people of Mount Kenya region. Gatagatĩ ka maũndũ maya, Gachagua nĩ ambararĩtie makaya make kũrĩ mabũrũri ma nanja, akĩmera matikahingĩre maitho maũndũ marĩa marekĩka gũkũ bũrũri-inĩ ma wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, gũkũ akĩũria mũingĩ wa bũrũri na mũno aikari a Juja kũiga thayũ. So let me appeal to the international community to take a great interest in what is happening in Kenya. And we have seen what is happening in the neighboring countries, in Tanzania, the suppression of civil society, and all those things are stemming from here in Kenya. Akĩmenereria marĩa matũngĩtio mũmbunge wa Juja George Koimburi ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, augĩte maya nĩ mahahũra maratũngio atongoria arĩa merutĩire gũkũra bũrũri, akĩhanda na kuga matikũguoyohio. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Karen, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangũi wa Mwangi. Na riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ President William Ruto nĩ agathĩrĩirie mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ kwĩhotha gwake harĩ kũmũteithĩrĩria gũcokanĩrĩria mũingĩ wa icigo ciothe cia bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũrĩha arĩa mahutĩtio nĩ haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka mwena wa Igembe kaunti-inĩ ya Meru, President augĩte Kindiki nĩ ataũkĩirwo wega nĩ maũndũ gũkĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, na nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka bũrũri wothe gũcokanĩrĩria mũingĩ. Kate Muthoni nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Shiringi milioni 950 nicio President William Ruto na Minister wa Ũgendi Rebecca Miano maheanĩte kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩguo kũrĩha andũ othe arĩa manahutio nĩ mbara gatagatĩ ka mũingĩ na nyamũ cia gĩthaka. Tuko na officers ambao watafanya kazi pamoja na rangers wetu pamoja na wardens wetu kuhakikisha kwamba report ya mambo ya crops ambayo imepata matatizo ama mwananchi ambaye ameumizwa ama kuuawa na wanyama wa pori, hiyo report inakamilika ndani ya siku 90. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno President nĩ atũgĩrĩtie mũnini wake Kithure Kindiki akiuga nĩ ataũkĩtwo wega nĩ wĩra wake o hamwe na matanya ma thirikari harĩ gũtungatĩra Akenya na kũnyitithania bũrũri. Sasa niko na deputy anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA. Ni mtu mwadilifu, sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila. Ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya. President oho nĩokĩrĩire na njĩra nene atongoria arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra nake na kũmenereria tabarĩra itiganĩte cia thirikari, akiuga aingĩ ao maratabania ũteti wa rũmena na ngayũkano. Na msikuwe na wasiwasi, watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya, because Kenya does not belong to those kind of people. Kenya belongs to the united, prosperous, one nation with a common destiny. Kũringana na President, mũbango ũyũ wa kũrĩha andũ arĩa manahutio nĩ tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka ũgũkorwo ũgĩkinyanĩrio kaunti-inĩ ciothe hatarĩ mũthutũkanio, na thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra mbeca cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna tũrorete wa 2025 na 2026. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ kĩama gĩa kũramata nyĩmbo na thenema gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩkũmithĩtie mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na kũũria mũingĩ ndũgathikĩrĩrie kana ũthiĩ mĩgithi ya aini arĩa maracerete kwa mũnini wa President Kithure Kindiki o nginyagia mahoe mũhera. Kĩama gĩkĩ kiugĩte aini marĩ na wĩyathi wa matua ma kũrĩa mabatiĩ kũinĩra na kũrũmĩrĩra. Maya makĩhanĩka rĩrĩ nao aini magĩte na ihinda iritũ kũiguithia arũmĩrĩri ao atĩ o ti athigani a rũrĩrĩ. Njenga wa Wambui nĩ aratũhinyĩria ici. Kĩama gĩa kũramata nyĩmbo na thenema bũrũri-inĩ nĩ gĩkũmithĩtie mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ĩrĩa erĩga kũũria mũingĩ na macambĩki ma aini a rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ arĩa merĩga gũcera mũciĩ kwa mũnini wa President Kithure Kindiki matigathiĩ ndaci kana gũthikĩrĩria nyĩmbo ciao o nginyagia mahoe mũhera. Wasanii wetu na waimbaji tumehuzunishwa sana Ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri. Nimeona watu wengi, nimewaonya wawache madharau ndogo ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie nditimũrano hiũ ya mĩario gatagatĩ ka Kindiki na Gachagua. Kindiki akiuga ona ndetanĩte nĩegwĩtana. Nao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen, tujue utafanya nini. Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Wa unaamrisha kama nani? Tuheshimiane my. Wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Enda ukapeane lecture huko kwako. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno? No mwena-inĩ ũyũ ũngĩ kwĩna aini mambĩtie kũigua ũrugarĩ wa matua mao. Wa ica ikuhĩ arĩ Samido mwena wa Thĩka ũrĩa ũrainaga naguo mũingĩ ũkamwĩra ũrĩa ekũina. No to Samido tu, aini matiganĩte nĩ matarĩirie mĩrũgamo yao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, amwe makiuga gũtirĩ mũhera marahoya kumana na mĩrũgamo yao, nao angĩ makĩũria mũingĩ ũmarekere. Nĩ ndĩmũhĩtĩirie na ndona mũndũ wĩna ũgima, ũndũ ũrĩa mwega agĩrĩire gwĩka nĩ gwĩtĩkĩra mahĩtia make na kuga nĩ sorry, na hihi gũkaga kũmacokera. Gachagua aroneka kwĩrĩanĩria na mĩario yake amu nĩerĩga kũũria mũingĩ wa kĩrĩma wamũkĩre ciĩranĩro mbeca kana kĩrĩa gĩothe mekũheo ĩta njĩra ya kũmauha, ĩndĩ itua rĩa mũthia marĩige ngoro na makarĩruta ndebe-inĩ mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩ ngatho Njenga wa Wambui. Na rĩu tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrekereirie makunia 200,000 ma mbembe kuma makũmbĩ-inĩ mayo ĩrĩ ta njĩra ya kũgũithia thogora wa mũtu wa mbembe. Mbembe icio ikũnengerwo athĩi a mbembe arĩa ahĩtũkie nĩ thirikari, no ona gũkĩrĩ o ũguo kĩũria kĩnene nĩ kana mbembe icio nĩ njiganu kũgũithia thogora wa mũtu. Mbembe nĩcio irio iria irĩagwo mũno bũrũri-inĩ, o mũkenya akĩrĩa kiro 100 cia mbembe o mwaka. Ona kũhana oro ũguo nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa mbembe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa mũtu ũkorwo ũkĩambatĩra kuma mweri wa mbere mwaka ũyũ tũrĩ. Ĩrĩ ta njĩra ya kũgeria kũhukia ũnyihu wa mbembe na gũikũrũkia thogora wa mũtu wa ngima, Ministry ya ũrĩmi nĩ ĩrekereirie makonia 200,000 ma mbembe iria igũthĩo nĩ athĩi a mũtu arĩa ahĩtũkie nĩ thirikari. Ona kũhana oro ũguo, makunia macio mahana ta itata rĩa maĩ iria-inĩ, tondũ bũrũri ũhũthagĩra makunia 164 ma mbembe o mũthenya. Rĩrĩ bũrũri ũrĩaga makunia mirioni 60 ma mbembe o mwaka. No mwaka mũhĩtũku kwa mũhiano, bũrũri wagethire makunia mirioni 45. Rĩrĩ mwaka wa 2023 bũrũri wagethire makunia mirioni 28. Ũguo nĩ kuga makunia 200,000 marĩa thirikari ĩrekereirie mekũhũthĩka mũthenya ũmwe tu na nuthu mathire. Gũkinya rĩu bũrũri ndũrĩ ũrahota gũkũria mũigana wa mbembe iria irĩagwo bũrũri-inĩ o mwaka, ũguo rĩmwe ikagũrwo kuma nja ya bũrũri. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ matũmaga kũgĩe na ũnyihu wa mbembe nĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ iria onacio ihũthagĩra mbembe. Mweri mũhĩtũku kwa mũhiano, Thirikari nĩ yetĩkĩririe ũgũri wa mbembe cia ũthondeki wa irio cia mahiũ mũthemba wa yellow maize, mũtaratara ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ũrehi wa mbembe icio ũkĩrengerwo igoti rĩa kũingĩra bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 50%. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũrĩmi ũmwe kuma Ituru gĩcagi Gatũndũ ya mũhuro atigĩtwo agĩtara hathara nene thutha wa mbũri ciake 9 kũrĩo nĩ nyamũ irekũĩrwo gũkorwo arĩ ngarĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Nĩ ndeto ĩtigĩte aikari na kĩeha kĩnene makiuga gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere amu mũrĩmi ũngĩ nĩerĩga kũrĩrwo mbũri 7 na ũngĩ mbũri 2 makiuga makinya ma naihenya maya gũtacũkio nĩmekũhinga ciugũ nĩ kũninĩrwo mahiũ mao nĩ nyamũ ĩyo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩakinyire itũũra-inĩ rĩu na gũtũrehera riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa gĩcagi Ituro Gatũndũ ya mũhuro gũkũ nĩ mũciĩ kwa Mĩrĩ wa Njikũ kũrĩa maya namo nĩ matigari ma mbũri ciake. Nyamũ ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo arĩ ngarĩ ĩraire ĩgĩtambura mbũri 9 cia Wanjikũ na kũmũtũngia hathara ĩtarĩ gĩthimi akiuga mbũri ici nĩcio endagia akahota kũhingia mabataro make ma kĩmbeca. No nyende ĩndĩhe tondũ ta rĩu ndĩratuithĩtie thara mũingĩ ũcio akua maita macio 5 na ndĩratuithĩtie na gathendi karĩa ũhete we. Kĩroko kĩa ũmũthĩ tũcemanirie na kĩmako kĩnene mũno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ wa maitũ witũ. Mbũri ciake 9 cirĩtwo nĩ nyamũ tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ. Aikari mwena ũyũ maugĩte nĩ ũndũ matigĩte na hahũ nene amu gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere itũũra-inĩ rĩrĩ na nyamũ ĩno yaga kũhĩtanwo nayo nĩ gũtũma mahinge ciugũ na kũmatiga matarĩ kĩndũ. Thara ya kũigana nĩ tũtũngĩtie he mũthuri ũngĩ ũrĩa harĩa mũrĩmo warĩrĩirwo mbũri 7 although ndiũĩ kana nake atwarirwo atĩa, ĩtagwo Njũgũna wa Gĩthu, ndiũĩ nake arĩrĩirwo mbere yakwa hanini. Maugĩte kĩeha kĩao kĩnene nĩ atĩ ona thengia ya gũkorwo magĩkaya mahinda kwa mahinda kĩrĩro kĩao gĩtiguagwo na maumanagia gũtigwo mekonotete. Na nĩ njĩrĩga kũrĩrwo mbũri itũũra-inĩ o rĩrĩ na ngĩgera ikĩro-inĩ itigarĩte. Ndambire gũthiĩ kwa headimeni, ngiuma kwa headimeni akĩndũma borithi, ngiuma borithi akĩndũma maũndũ-inĩ maingĩ ona kĩrĩma mbogo no thiĩte thabarĩ 2 no ndionire kĩhoto gĩakwa. Na ndathire na nginya na mbica ona rĩu no ngĩigĩte mbica icio no kĩhoto gĩakwa nĩ kĩapugucirwo nderirwo atĩrĩrĩ atĩ ndietire game park. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marathingata maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS mekinye itũũra-inĩ rĩrĩ na makorwo makĩhĩtana na nyamũ ĩno ĩtanahũgũkĩra andũ. Ona ĩmwe ĩhonokire ci ciothe 9 cikomete gũkũ thĩ ciĩ mũruruma na tũtiũĩ nĩkĩ gĩcirĩire. Nĩ ithecetwo gũkũ ngingo-inĩ na ikarĩo na gũkũ thutha. Nyamũ ĩno ĩngĩcemania na mũndũ na nĩ ĩkĩrĩ hũtu rĩ, nona nĩ kũrĩa mũndũ ũcio na rĩu ĩkĩrĩte mũndũ rĩ, angĩkorwo ona nyamũ ici irarĩo itirona kĩhoto gĩacio rĩ, ona mũndũ kweri no one kĩhoto. Kuona gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere rĩu aikari marakaĩra thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia makinya ma naihenya nĩguo kũmagitĩra na hathara makĩria ya mũthemba ũyũ. Ngiribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Ituro Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi na tũgakĩhoka rũhonge rũrĩa rũkĩrũmbũyagia nyamũ cia gĩthaka nĩ rũgũgĩka mĩtũkĩ nĩguo gwĩtigĩrĩra hathara makĩria ndĩgũkĩongerereka. Tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Lusiru Ndefu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru maraikara na wagagu thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ciũragĩte mbũri na ng'ondu 5. Rĩu marakaĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩtĩka mbu yao na kũmateithĩrĩria. Robert Wamaina nĩ egwĩkinyĩtie mwena ũcio na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rũthirũ mũciĩ-inĩ wa mũrangĩri wa thukuru ũyũ nĩkuo nyamũ ici cia gĩthaka iragarũrire ng'ondu ciake na gũcitua gĩtoero thutha wa gũtua kiugũ na kũũraga 5 ciacio. Na ũtukũ nĩ tũkorirwo nĩ mĩrũthi kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ na twagiana na mĩrũthi ĩyo mũno nginya kũndũ ĩkwendaga gũtũrĩa twacimũrĩka rĩ ithuĩ no maitho ma mburu tũkuonaga makĩheana hendia ona ũrĩa tuma nake nĩ kũrorire ona thaa ici ndingĩmenya harĩa arĩ ndagĩka ĩno. Kĩndũ ta mathaa ma thaa 7 nĩ njĩtirwo nĩ mũthuri ũyũ tuoka gũkũ kũrora Na nĩ tũkĩonire nyamũ ici ikĩũrũra gũkũ na nĩ igũgĩkururĩtie mbũri. Aikari mwena ũyũ makiuga tharĩkĩra ĩno tiyo ya mbere kũhanĩka mwena ũyũ, ndeto ĩrĩa maigĩte na guoya wa gũtharĩkĩrwo gwa ciana ciao rĩrĩ mĩgũnda ĩihũrĩte mabebe. Ona nĩ tũraigua guoya tũgĩthiĩ kinya mũgũnda, ona ciana citũ rĩu no tũtuĩkire a gũtwaraga cukuru nĩ tondũ twĩna wagagu mũnene mũno. Mbembe nĩ inenehire na ũndũ ũcio ũgatũma tũkorwo na guoya mũno tondũ ona no ũthiĩ kũrĩmĩra ũkore kĩndũ ta kĩu gĩkwĩhithĩire mũgũnda. Tondũ nĩma nĩ thiĩte hathara ya mbũri 5 nginya kũndũ maica makwa mauma hatari-inĩ. Nĩ nyamũ iria marekũĩra cia ya gũkorwo irĩ hiti rĩu makĩenda rũhonge rwa kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩtĩka mbu ĩno marĩ na guoya wa gũtharĩkĩrwo magĩtaha na kũrĩmĩra mĩmera yao. Na nĩ tũroria andũ a KWS tondũ nĩo moĩ ũhoro wa nyamũ ici, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makinyĩte gũkũ na makamenya cingĩkorwo ciĩ nyamũ irĩkũ na nĩgetha mahote kũhĩtana nacio citanoka kũgera ngero ĩngĩ. Na rĩu kũndũ gũkũ tondũ nĩ kũndũ gũkĩrĩ ciana rĩ, ciahota rĩngĩ gũgĩkorwo irĩ gũkũ na irĩe ciana gũkũ thukuru, koguo kũngĩgĩa na ũteithio no tũkene mũno. Tondũ nyamũ ĩkũhota kũrĩa mbũri icio ũguo wothe, mbũri 5 nĩ ũgwati ũguo, na mũndũ nĩ kũrĩa. Tharĩkĩra ĩno ya nyamũ cia gĩthaka kũrĩ mahiũ kũrĩ aikari ti rĩa mbere kũhanĩka thĩinĩ wa wodi ĩno ya Kĩhingo, ũndũ ũmwe na wodi ya Rare gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro. Arĩmi magĩthiĩ na mbere na kũhocia mwĩhoko wao kuma kũrĩ thirikari no ĩrĩrehe kĩhonia. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Rũthirũ Ndebũ, Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tũgĩtigana na riboti ya Robert Wamaina nĩ atĩ ambunge kuma mbunge ya Tanzania nĩ mateteire president wa bũrũri ũcio Samia Suluhu Hassan thutha wa thogothogo ĩrĩa ĩrarĩ ho gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri ũcio na ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ kuma bũrũri wa Kenya na Uganda. Ambunge acio nĩ mokĩrĩire a Kenya makiuga bũrũri ũcio ndũbatiĩ kũmahe kanya ga gũthiĩ na mbere na gũthoga thayũ wao. Ndeto ĩno rĩu nĩ yonekete ta ĩngĩthoga thayũ wa mabũrũri maya merĩ thutha wa njikaikanĩrio ya mĩario nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga nĩ gatagatĩ ka arĩa mahamũrithirio kiumia kĩhĩtũku na kũgirio kũingĩra nĩ thirikari kana na mũtongoria makĩgirio kuona mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa bũrũri ũcio nĩwe Tundu Lissu. Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya, hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele, tuna maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama, msikubali kuruhusu watu hao waje watuharibie nchi yetu. Niwaombe sana, huyo sijui Mwangu sijui Mwangi na Manzakarua ndio vinara wa Gen Z kule, wameharibu nchi yao, wamewekwa na ndani, wametoka kule wamekuja tena Tanzania. Wa Kenya wamejitolea, lakini anachora kwamba Gen Z wa Tanzania wamelala. Tunataka tuambie vijana wetu wamejengwa katika misingi ya baba zao, like father like son. Tumewafundisha vijana wetu uzalendo, ujasiri, uhodari, na tumewafundisha pia kutafuta fedha, si kwa kutukana watu, kuuza maneno kwenye mitandao. Vijana wetu hawataungana na mambo ya kipumbavu, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba amani, Biblia inasema katika Isaya 32 mstari wa 17, amani ni zao la haki. Haki tuliyoijenga kwenye taifa hili ndio inayozalisha amani. Ĩyo nĩ mbunge ya kũrĩa bũrũri wa Tanzania na twakĩmũigua hĩndĩ gĩtambo tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria tũrore marĩa mangĩ tũkĩrĩ namo. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka. Duka, the home of discount. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera, sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank, Kiambu Branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Partners ciakwa na arata akwa no mangĩnjĩta rĩtwa Anuj no ti aruti a wĩra. Sorry munene. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ ngũnyite ũgeni o rĩngĩ nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria mangĩ maingĩ marĩa tũkĩrĩ namo gũkũ wa studio. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ kũrokire mũrũrũngano wa ahũri biacara a boda boda na matatũ mwena wa Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarũa. Ahũri biacara acio makĩregana na kũninwo gwa stage ya Ndũnyũ Junction na thirikari ya kaunti ya Nyandarũa gwathana ngari ciothe cingĩrage stage-inĩ ĩrĩa ĩrĩ taũni thĩiniĩ. Simon Ngure arĩ na riboti ĩyo makĩria. Ahũri biacara ya nduthi matatũ na irio arĩa matabanĩtie mũrũrũngano ũcio na kũhinga barabara ya Engineer Olkalao maugĩte kũnina stage ya Ndũnyũ Junction nĩ kũhotomia biacara iria cirĩ gũkuhĩ na ningĩ ona barabara ya Ndũnyũ Njerũ geta ndĩrĩ ĩrarĩka gwakwo. Haha niĩ ndĩna bodaboda 50 iria irokaga haha o mũthenya o mũthenya, ciona itingĩkĩhutio mũno ĩ tondũ no tũgĩkuĩre kũrĩa, no barabara rĩ mareke ĩrĩkĩrĩre na bara nĩ kũrĩka ĩrarĩka ĩtigĩtie kilomita 1 ĩrĩke. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũroria korwo twahingũrĩrwo kĩwanja gĩkĩ gũthondekwo stage njega ngari ciothe nĩ ikũingĩra, korwo twathondekerwo bara ĩrĩa ya gũthiũrũrũka Catholic kumĩra Ndũnyũ Njerũ no tũigue wega ona ithuĩ. Andũ a Ndũnyũ matige kuga nĩ ngari iratũma gũtigakũre tondũ he hĩndĩ andũ a thoko mokaga Ndũnyũ, no arĩa marĩ enyenji a kũrĩa Ndũnyũ Njerũ maugire matingĩhota kũrutithania wĩra na ageni tondũ ageni aya nĩ maramathũkĩria wĩra. Rĩu ageni acio mathamĩire Engineer na mĩharatĩ nĩkĩo ũkoraga kũu nĩkuo marathiĩ na Ndũnyũ gũgĩtigwo ũguo gũtarĩ na ageni. Maugĩte harĩ bata makoragio mawoni mao mbere ya matua mamwe gũkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarũa na oho makenda atongoria arĩa athure mwena ũcio kũrũgamaga na mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ningĩ ngari ĩrĩa ĩrauma na gũkũ Nairobi ĩtarĩ na mũndũ wa Ndũnyũ rĩ ĩraingĩria kĩndũnyũ ithe ndĩbatiĩ yũke ĩhĩtũkĩte ĩrĩa ĩna mũndũ wa Ndũnyũ ĩkĩingĩria rĩguo ũguo nĩ mĩbango hatarĩ. Mũndũ ta Methũ rĩ twamũtũmire oke atũroragĩre ũrĩa kaunti ĩno ĩraruta wĩra tondũ akorwo ndaramenya wĩra ũrĩa twamũthurĩire oke tũmũririkanie warĩ wĩra wa kũrora thirikari ya kaunti ĩraruta wĩra atĩa. Rĩu tũmuonaga na gũkũ wa Mũnyũrũ na tũtirĩ na thĩna na wa Mũnyũrũ, no twende kũmwĩra atĩrĩrĩ akorwo ndararirikana wĩra ũrĩa twamũhete wa gũtũroraga ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra rĩ oke tũmũririkanie. No thĩinĩ wa county government hatirĩ wĩra ĩraruta na nĩkĩo tũrehoya Methũ we twagũtuire mũrori witũ wa Nyandarũa wa kũrora mbeca citũ cia Nyandarũa No we nĩ wathire siasa. Mũcemanio wa naihenya nĩ ũthaganĩtio gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩcũngĩrĩire mĩrũrũngano ĩyo. Rĩrĩ ahũri biacara thoko-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ maranyita mbaru kũninwo gwa stage ya Ndũnyũ Junction, nao ahũri biacara a nduthi na matatũ nĩ mararegana na kũninwo gwa stage ĩyo. Kiwanja gĩkĩ gĩothe rĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩ-host ngari citũ, na nĩ tũgũkorwo tũtirĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrio, na gũtirĩ mũndũ ũgũteo nja, na gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo agĩkua kĩrĩa gĩ gĩake. Rĩu tũkeyũria thirikari itũ atĩrĩrĩ, ĩtũhe haha thutha, ĩtũthondekere, tũikare kuo tũrĩ ithuothe. Kiwanja kĩu rĩ korwo gĩatuo stage rĩ, ona ithuĩ twĩ mama mboga no tũkene, tondũ indo citũ tũtigũthũkia, na nĩ tũrĩonaga andũ acio matũrĩagĩra. Koguo ithuĩ tũrehoya ona ithuĩ bus stop ĩkorwo ĩ hau na tũĩkĩrĩrwo stage. MCA wa North Kinangop wa Mbogo wa Kĩng'ori augĩte ihinda nĩ ikinyu mũingĩ kũhĩmbĩria ũgarũrũku na wanjĩrĩrie kũhũthĩra stage ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno tondũ tũtindaga tũkomete harĩa, tondũ ngari cigire andũ haha, no tũtirakinyĩrwo nĩ andũ harĩa. Rĩu ithuĩ tũratinda tũkomete, twĩ hakuhĩ nginya kũhũtia ciana. Tauni ya Ndũnyũ Njerũ stage ni moja, hatuna stage mbili, moja tu na iko Ndũnyũ Njerũ town center. Hiyo ingine ambayo iko pale national, hiyo sio yetu, hiyo ni watu ambao wanajitengenezea hapo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ kaingĩ mũcamo wa irio ũthondekagwo nĩ ũrĩa cirugĩtwo kana kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo nĩguo kuongerera mũcamo mwega. Mũtutu wa rũiko nĩ kĩmwe kĩa indo iria ihũthĩkaga gũthakaria mũcamo wa irio ikĩrugwo. Ũrĩ weyũria mũtutu wa rũiko ũthondekagwo atĩa? Anja ya kĩũria gĩkĩ tũragũcokeria thutha wa gũcera mĩgũnda ĩrĩ kaunti-inĩ cia Machakos na Nakuru kuona mĩmera ĩrĩa ĩhũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa rũiko, na oho gũgũtwara iganda-inĩ kũrĩa mĩmera ĩno ĩthĩagĩrwo ĩtuĩke mũtutu. Na nĩ riboti nĩyo ĩno. Ũrĩmi nĩ mũnyiginyigi wa Kenya, na kũrĩa Kenya mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mĩthemba ĩtiganĩte ya irio. Karukuni ya ta kaunti-inĩ ya Machakos tũracemania na arĩmi matiganĩte arĩa mateanĩirie ũrĩmi wa irio ta mbembe na mboco na kũhĩndũkĩra ũrĩmi wa ndania. Hii ni mkulima wa ndania. Hii ndania nimeifanya zaidi ya miaka 5 sasa. Na ukianza hautajuta, you'll be having a smile after every ill. Hii nimeanza hii kazi ya ukulima wa ndania juu niliona mwenzangu akilima, nikaona anaendelea vizuri, nikaona anauza vizuri, nikaona ni vizuri niingie kwa hii ukulima ya ndania. Hihi nĩkĩ gĩatwarĩrĩirie aya kũnyita ũgeni ũrĩmi ũyũ? Nikahama hapo nikaenda mahindi, nikaona ina faida, then nikahama nikahamia ndania. Kwa ndania ndio niko na sitoki kama. Cost of production iko chini kulinganisha na hiyo, na vile vile end product ile ukianza kuuza iko juu ukilinganisha na hizo zingine. Kwa hivyo inaleta pesa. Thutha wao kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ marauga kĩremithia kĩnene kĩarĩ wagi wa thoko, ũndũ ũrĩa wamatwarĩrĩirie kũnyitanĩra na kambuni ya Njoro Canning ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa matwaraga magetha mao. Nauzia Njoro Canning, alafu Njoro Canning wana process, wana hiyo wanaweka process, alafu wanauzia Unilever. Kuma hau tukoha thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nakuru. Gũkũ nakuo tũracemania na Mwangi Mbico. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa mararĩma biribiri kwa ihinda thutha wa gũteanĩria ũrĩmi wa mbembe na mĩmera ĩngĩ. Na biribiri nĩ nĩmĩte gwa kahinda, ingĩheana rũgano rwa ũrĩa biribiri ĩrĩmagwo, ũrĩa ĩthiaga ĩrĩmĩtwo rĩu kwanjia mbara nginyo nginya kũgetha ithiĩ makũmbĩ na ĩgatuĩka irio. Mũrĩmi ũyũ akĩgana baita ĩrĩa amũkĩrĩte kuma ahĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa biribiri na kwĩnyitithania na kambuni ya Njoro Canning ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũgũrĩra magetha make. Rĩu acio nao metagwo Njoro Canning, acio nĩo twendagĩria. Nĩũĩ wega wa Njoro, ndamatwarĩra tani 5 rĩ, tũbeca tũu tũgoka twĩ tuothe, ngarĩhwo ciothe hamwe. Ndatwara tani 2 rĩ, ngũrĩhwo ci ciothe. Ũguo nĩ ngũhota kũruta wĩra ũngĩ na tondũ cigũka ciĩ kamumu. Nĩwona? Tondũ rĩu ta ici rĩ, twerwo tũtuĩre kiro 500 rĩ, kiro 500 nĩ ngiri 35. Arĩmi aya kuma kaunti-inĩ ici cierĩ maragomithania magetha mao o gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa ciramũkĩrwo nĩ gĩthĩi kĩa Njoro Canning kĩrĩa gĩthĩaga ndania ici na biribiri mbere wa gũcitwara kĩganda-inĩ kĩa Unilever. So we basically convert fresh farm produce into a product that can be kept for a longer period to basically extend the shelf life of the product. Vipil Patel na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩganda gĩkĩ kĩa Njoro Canning agĩtarĩria ũrĩa manyitanĩire na arĩmi na kũmahe kandarathi ya kũrehe magetha mao. We now have a lot more Kenyan farmers growing products for us, which we supply to Unilever Kenya, like the entire Royco range that we produce. Ikinya gwa ikinya tũgatarĩria mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo mbere ya mũtu ũyũ ũthĩo ũtuĩke Royco. Royco tunaanzia hapa katika hii factory ya Njoro Canning na tuko na 9 ingredients zenye tunachanganya kwa Royco. Katika hizo 9 moja ni cinnamon, coriander ambao coriander tunapata hapa kwetu Kenya kutoka Masinga, na ikija tunasiaga. Tukisiaga hapa Njoro Canning tunaituma Unilever kama raw material na wanaenda kuitumia kwa Royco mchuzi mix. Na kuma gĩthĩi gĩkĩ tugacokereria ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩganda-inĩ kĩa Unilever mũciĩ wa Nairobi kũrĩa thutha wa dania, biribiri na turmeric ciarĩkia gũthĩo kambuni ya Njoro Canning icitwaraga nĩguo kũrĩkĩrĩria na gũthondeka Royco ĩrĩa tũhũthagĩra kũruga nĩguo kwagĩrithia mũcamo wa irio. From whether it's innovating new spice blends which we have or enhancing the nutritional value of our products, we ensure that Royco remains a staple in Kenyan homes. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Lako Chieng agĩtarĩria ũrĩa ũnyitanĩri gatagatĩ ka arĩmi na kambuni ici ũteithĩrĩirie kũguna mũrĩmi na njĩra nene. We are actually increasing our demand for raw materials and the produce from the farmers, and not just the quantity but also directionally and strategically we are saying even though we are increasing our business, we also are increasing the percentage of contribution from local farmers, and we are targeting to close next year at 80% of raw materials being sourced locally. Kuma Yata kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa ndania cikũragio nginyagia gũkũ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa biribiri ikũragio marigĩrĩrio nĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ kũrĩa ciothe itukanagio na ingĩ gũtwarwo kambuni-inĩ ya Unilever nĩgetha igũkinyĩre gwaku riko gũthondeka mũcũthi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Na ũguo nĩguo Royco ĩgĩthondekagwo. Twambe tũikĩrie nĩtũgũcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. No ũteithĩke ũngĩgiritania na maũndũ megũtũma wĩcirie ta gũcora, kũhũra mbica ona kana kũruga keki. Maya nĩ maũndũ mangĩtũma wĩyeheranie na meciria maritũ marĩa makũgũmĩire. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank, Kiambu Branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia county ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Wĩgwatĩre broti ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici ciĩ kilomita 7 tu kuma Juja taũni, barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Either nĩka ũrenderio ciringi mirioni 3.3. Ambĩrĩria na kũrĩha deposit ya ciringi 990,000. Icio ingĩ ũrĩhe o mũthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kũrĩha broti yaku ũcokerio 330,000 guaranteed. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0111 053 723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ihinda ga thibinanji gũtuo karinganaga na ũrĩa ũramĩtungata. Wamĩtungata nayo nĩ ũgũtungata kahinda karaihu. Rĩu mũrĩmi mũgĩ akoragwo ena kalenda ya mũgũnda wake. Ũgathondeka kalenda atĩ o block ĩna ta timetable yayo. Ĩkiuma kĩndũ kĩna, ndũbatiĩ gũcokerithia kĩndũ kĩmwe handũ hau. Nĩ ngatho mwĩroreri wethiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ, na rĩu nĩ twarikĩra ikereka-inĩ rĩngĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩteng'era kũũria iharo-inĩ na kũrora njamba cia mathako nacio ũrĩa cirekĩgariũka. Na tũkĩambĩrĩria cia mathako nĩ atĩ kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF rũhonge rwa Naivasha nĩ rũikĩtie rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega gĩkĩenda meyumĩrie kũnyitĩrĩra timu cia Naivasha iria iranyita itemi rigi-inĩ ya FKF ya gĩkĩro gĩa sub county. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa FKF sub county ya Naivasha Stephen Mwangi hĩndĩ ya ngucanio cia kũhingũra kĩmera kĩerũ kĩa rigi ya sub county mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa kũrathakĩrwo ngucanio inya. Harĩ ngucanio iria irathakirwo ira Santura ĩrahotirwo na bao 3-2 nĩ Naivasha All Stars, Shamil Fresh ĩrabungwo bao 2-1 nĩ Interplant, Wakulima ĩranũra Sif ya bao 2-1 gũkũ Mufa ĩkĩambũra Carpenter na bao 3-2. Tunakosa maybe boots, cones, maybe balls, lakini tuna hope tu siku moja tutapata maybe sponsor na tutashukuru. Uwanja moja maybe itakuwa ina host more than two matches ni kwa sababu ya uhapa ya mauwanja. So if at all the federation can chip in or the government can chip in, itusaidie mauwanja itakuwa mzuri. Timu ingĩ cia community nĩ irenda gũ travel, nĩ irenda kũrĩha referees, no nĩ tũrathiĩ tũkĩrageria na stakeholders a Naivasha matuteithĩrĩrie nĩgetha tũhote kũnyihia ngarama ya timu ici citũ. So far federation nĩ ĩkoretwo ĩgĩũka ĩgĩtũteithia mũno tondũ nĩ wanene itũ na nĩ matũhete matumaini maingĩ mũno tũgĩthiĩ na mbere ũguo tondũ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie rigi, tũgĩkinya gatagatĩ-inĩ nĩ harĩ ũteithio magakorwo magĩtũteithia na matũteithie mĩbira na support ingĩ. Na tũgĩtiga na riboti ĩyo nĩ atĩ ateng'eri a bũrũri wa Kenya nĩ marandĩkithirie maumĩrĩra matiganĩte harĩ mahenya matano marĩa marahanyũkirwo ira hwaĩ-inĩ mũciĩ wa Rabat bũrũri-inĩ wa Morocco. Mbĩtĩka ici cirĩ cia mũkondo wa gatatũ thutha wa mĩkondo ya Xiamen China na Doha Qatar. Captain Festus Lango nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Very quick, we're heading for one of the Harĩ ihenya rĩa mita 3,000 rĩa airĩtu, Mũkenya Beatrice Chebet ararĩkirie arĩ namba 1 akĩhũthĩra ihinda rĩa ndagĩka 8 sekondi 11.56. Ũrĩa arabunjire rekondi ya kerĩ njega ihenya-inĩ rĩrĩ ya ndagĩka 8 na sekondi 15. She's only got the lights to help her now. She has to try and Na rĩu nĩwe ũnyitĩrĩire rekondi ya kerĩ njega thutha wa rekondi ya mbere ĩrĩa yaigirwo mwaka-inĩ wa 1993 ya ndagĩka 8 na sekondi 6.11. as well. But off this sort of pace, on your own, nobody to beat, just the clock, just the time to chase. Yeah. Ihenya-inĩ rĩa mita 1500 rĩa airĩtu rĩrahotanirwo nĩ Mũkenya Nelly Chepchirchir ũrĩa ũrarĩkirie na ihinda rĩa ndagĩka 3 sekondi 58 turuma kĩbũgũ 4. Here, it's going to smash her personal best. It's going to be a big national record over 3,000 metres. It's the second fastest time of all time. Harĩ ihenya rĩa mita 3000 rĩa arũme rĩa kũrũga mĩhĩnga na gũtoboka maĩ-inĩ, Mũkenya Edmund Serem araiganĩire na namba 3 ihenya-inĩ rĩrĩa rĩrahotanirwo nĩ Sofian El Bakali ũrĩa ũrarĩkirie na ihinda rĩa ndagĩka 8 turuma 7 kĩbũgũ. Mũteng'eri ũyũ arahũrirwo njeki nĩ macambĩki a mũciĩ bũrũri-inĩ wa Morocco arĩa mareyumĩrĩtie Olympic Stadium mũciĩ-inĩ wa Rabat kũmwĩrorera. Rupert has smashed the European record, there's no doubt about that. And Frederick Rupert. Nakuo ihenya-inĩ rĩa mita 1500 rĩa arũme Mũkenya Reynold Cheruiyot ararĩkirie arĩ wa kerĩ na aracokwo nĩ mũrunawe wa Kenya Festus Lagat. Ihenya rĩrĩ rĩrahotanirwo nĩ raiya wa bũrũri wa Amerika Jonah Koech ũrĩa ũrahũthĩrire ihinda rĩa ndagĩka 3 sekondi 31 turuma 43. Steve said, Komen kicking harder. He took the 5,000 metres win in Doha 2 weeks back, and it's going to be another big, big win here. Look at that, destroys them over the last 50. Wow. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. So it's Cheruiyot. Na riboti ĩyo ya Captain Festus Lango nĩyo ĩratwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 na ngona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no ndikũhota kũrora ciothe, no nĩ ndĩrakĩona mama wa irimũ Kata kuma kũrĩa Girigiri, Patrick Gathĩra kuma mwena wa Maera Naivasha, Simon wa Home mheshimiwa kuma Tetu na Sherry wa Ben kuma Nairobi marũgamĩrĩre ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ. Thaa 3 cia kĩhanda nĩ tũgũkorwo tũkĩorora riboti ya mwanya kĩrĩa kĩrakiria kĩngĩ gwakinya nĩ ũgitĩri wa ambunge aitũ. Niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake agetwo Liz Wangari. Gĩa na wĩroreri mwega.